what our brother Raila stood for. And therefore that is my mission to you, ndugu. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kuga ni macirite na Raila Odinga uri uteti wa 2027 ugaikara. Hasa wabunge kule bungeni allocate more resources to sports. Speaker wa bunge ya Kibũrũri Moses Wetangula kuria bunge mathukire ruhonge rwa mathako besha makiria. Neto ni mokaga makiriraga muno, ni mokaga magethikagira muno, ni mokaga mena keha kingi, no matokora muno ria tuhana makona kwina kirigiriro na ona mena mwihoko. Na rwaru wa murimo wa kansa kirenyaga guthondeka gikundi gia kumaniriria. Nĩ thaa ithatũ igatiroka na ndagĩka igĩrĩ ngakunyita ũgeni mũrori wa Kameme TV ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũtua ceceni namba ĩmwe. Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u gũcokerere na tunanyambura wa mũcathĩ-inĩ wa metha na njĩra ya ũtaũri. Na tũkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa aikari a itũũra rĩa Karuri Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua maraikara naho ya matuĩka thutha wa ituĩka kũgũmĩra barabara ya Turasha gũthiĩ Girigiri mũthenya wa ira, na nĩ ituĩka rĩhutĩtie makĩria ya mita 200. Reke twambĩrĩrie na riboti yo kuma kaunti ya Nyandarua. Tũrarĩa gĩbaũ Turasha ugĩte ndũrĩ wona ũndũ ta ũyũ, kuona no barabara ĩrarĩ na mĩatũka no kĩroko kĩa ũmũthĩ ituĩka rĩrĩa korwo rĩkĩongerereka na gũtiga barabara ĩno ĩtekũgereka. Na kũringana na ituĩka rĩrĩa rĩhanĩkĩte nĩ section ya almost 100 meters, koguo span ya 100 meters, koguo nĩ handũ hatangĩkĩgereka nĩ andũ na magũrũ ona kana ngari, na ituĩka rĩrĩ rĩtuĩkire rĩikũrũkĩte rũĩ rwa Turasha, na koguo twĩ haha nĩgetha tũrore maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũtigĩrĩre ũgendi wa andũ a gũkũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na twethe alternative routes o njĩra ĩno ya ĩgĩthiĩ na mbere na gũcokererio. Ũndũ ũrĩa tuonaguo nĩ atĩ gũtirĩ ngero ĩhanĩkire, gũtirĩ mũndũ ũkuire mũtino-inĩ ũcio, no rĩu ũgendi noguo ũgũtatizika kidogo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mekũbindwo mahũthĩre njĩra ndaihu. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũciĩ kana mũndũ ũgurarire kũrũmĩrĩra ituĩka rĩu, mũingĩ ugĩte ũtigĩtwo gĩtara hathara kuona matirĩ na maĩ gwataru nao kuma kaunti ya Naikuru thutha wa mĩberethi yao gwatũka. Ithuĩ ta county government ya Nyandarua twĩ haha nĩgetha tũteithĩrĩrie aikari a gũkũ itũra rĩa Gĩthioro kana wodi ya Gĩthioro nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na ũgendi wao, nĩ tondũ bara ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩkĩnyitithania mwena wa Nyandarua gũkũ Gĩthioro na kũndũ gũgwĩtwo Girigiri kũgera njĩra ĩno ya Rangaranga, na koguo nĩ njĩra ya bata mũno kũrĩ andũ a kuma kũrĩa Gĩthioro, kuma mwena wa Njũra ona kuma Mũrũngarũ, na twĩ haha nĩgetha tũkĩrore tũtigĩrĩre ũgendi wao nĩ wacokerera, na nĩ tũkũnyitanĩra na stakeholders arĩa othe mahucĩkĩte, nĩ tondũ hena wĩra wa maĩ, mũberethi ũrĩa ũrutĩte maĩ Konoike Dam ũthiĩte kana ũkorwo rungu rwa Naruasco. Na kuona ũtambia wa maĩ nĩguo ũhutĩtio na njĩra nene, mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa akĩũria thirikari cia kaunti ya Nyandarua, Naikuru na thirikari nene kũnyitanĩra kuona kambĩ ya jeshi ya Girigiri, cukuru wa mbeũ njĩthĩ wa NYS Girigiri na tauni ya Naikuru, tauni ya Kabaraki matirĩ na maĩ. Maĩ maya ma-affectĩtwo to mĩberethi yothe nĩ ĩkunĩkanirio, gũtirĩ na mũberethi ũronekana, nĩ maĩ marĩa maumĩte damu ya Konoike, na maĩ maya nĩ ithuĩ tũsupply-aga Nakuru County, mainly Nakuru City, Girugiru, Kikope, kwa jeshi, NYS, koguo rĩa tũraria haha matirĩ na maĩ. So for that reason yona nĩ tũgũkĩrĩgĩrĩra moke tũnyitane guoko nĩgetha tũkĩone ũrĩa tũgũteithĩrĩria aikari a gũkũ. Maĩ maya 90% manyuagwo nĩ andũ a Nakuru County, Nyandarua ngwĩciria nĩ 10%. Nĩ ũndũ ũcio tũtingiuga tũtigĩre county itũ, ona angĩkorwo county government itũ nĩ spearhead the process, no twende andũ a Nakuru County arĩo main consumers, Governor Susan Kihika and the team, na possibly on a national government to nĩ tũrakĩhe NYS na jeshi, no moke tũnyitanĩre nĩgetha tuone ũrĩa tũgũ fast track the process. Gũkũ nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkĩranĩra gũthondeka barabara iria irĩ hakuhĩ nĩguo mũingĩ ũhote gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya o mũthenya mbere ya kĩhonia gĩa gũtũra kuonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.
Na tukakihoka undu ucio ni guthaitirwo utaneha. Mutongoria wa kiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka ni augite ari na ndumiriri ya mwanya igie kiria maciria na Raila Odinga mbere ya ahurukite ni akumirekereria ica ikuhi. Kalonzo uria kwaragia mathiko-ini ma mwari wa nyina na Raila Bere Odinga Bondo County ni ya Siaya onetetetie thirikari ni kwa gukinyeria riboti ya NADCO na makiria hari kuriha aria magurarire hindi ya mirurungano. Mathiko-ini ma Bere Odinga mwari wa nyina na mutigaire Raila Odinga Bondo County ni ya Siaya. Uteti wa gicigo giki na thiriti ya ODM na Raila Odinga ni ucirirwo na gikiro kinene. Kalonzo Musyoka akiuga ndugu yake na Raila Odinga ni abangite maigi gukwa kihithuri ati we ni amenyithitio ni Raila ati unyitaniri wa ODM na UDA ndwabatie gukira mwaka wa 2027. Never betray what our brother Raila stood for. And therefore that is my mission to you, ndugu. As you do your broad-based arrangements, we have no problem. Raila left you at that. But also Raila said, up to 2027, fine. Up to that time, tutaongea hayo mengine kajwang. And I will tell you, because 15 years with brother Raila Odinga was not just a joke. It was a very deep relationship. A relationship anchored on the democratic values of our country and the future we wanted to bequeath to our young citizens, including our agencies. Ona gutuika Kalonzo ndanyurite ciigie mierio yake na Raila Odinga ni ugite ica ikuhi ni akuhithuria maigi maria macirire na Odinga gukwa thiriti ya kiama kia ODM akiuga ona ni maheirwo mukana wa gukirira Kalonzo. Lakini hivi karibuni mimi nitazungumza juu ya Kalonzo na Raila Odinga. Nitazungumza ili kwamba niongee initoke. Si namna hiyo? Nitaiongea initoke. Kwa sababu mimi sitavumilia nione jamii ambayo imedhulumiwa miaka yote. And I was thinking myself, through the efforts of my brother Raila Odinga, we were going to get justice for every community. You see, many people have said things that Raila told them. But there's one thing Raila also told us about Kalonzo Musyoka. He told us not to scandalize, not to attack, and not to antagonize Kalonzo Musyoka. And that is why in the Senate, the deputy leader of minority in the Senate is still Senator Enoch Wambua. Ikaro-ini giki uteti wa riboti ya urumwe ya NADCO ni uhutirio. Mutongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa uria wari umwe wa ameba kamiti ino akiuga thirikari ri na wendi wa gukinyanĩria riboti ino. One day tulikuwa na yeye katika NADCO. Our brother Eugene, I think had your reason not to sign. I was just talking to Andai. He didn't sign the final report of NADCO. But one of the things we said, kwamba wale watoto waliuawa in 2023, over 73 of them. Wengine tuliwazika hapa Siaya, wengine upande wa Machakos na kwingineko. Hata kabla ya agency in 2024, ni lazima watoto hawa walipwe ridhaa. Kiri oguo atongoria a mung'ethanĩro ni maugĩte o matingĩnyitanĩra na thirikari ya President Ruto gũkũ magĩkinyanĩria atĩ arĩa othe maguraria mabatie makinyanĩrio kĩhoto kĩao. Tutaulizana maswali haya. I said myself, General Ogola was taken out, a member of this community. I still stand by that statement. We are going to have to interrogate every circumstance so that as men and women, brothers and sisters in Luo Nyanza, in every part of the country, we will be led by the Raila vision. Mahakama yametupilia mbali mambo ya ile kamati ya Profesa Makau Mutua. Na sisi tulisema na Kalonzo, let us follow the constitution and allow the institutions to work, including the Kenya National Human Rights Commission, to do justice for all victims waliowawa na polisi wa Kenya. Ado-ini ha Kameme TV rĩtwa ni Mwaura wa Ndung'u. Kuu ni Bondo County ya Siaya rĩu reke gũtware county ya Uasin Gishu kũrĩa speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula athingatĩte abunge metĩkĩre kuongerera mbeca kũrĩ sekta ya mathako. Wetangula aheanĩte mwerekera ũyũ arĩ county ya Uasin Gishu hĩndĩ ya mahenya ma The Great Chepsaita. Kwa ihinda iraya rĩu njorua cia mathako ma mahenya
ni koretwo igiteithia bendera ya bũrũri wa Kenya kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula akiuga gũtirĩ sekta ĩkoretwo ĩgĩtambia ngumo ya bũrũri wa Kenya ta rũhonge rwa mathako na mũno makĩria mahenya, agĩkinyĩrĩria nĩ rũhonge rũbatie gũbacĩrĩrwo makĩria. There is no country, not even America, not even China, not even Germany, that has their national anthem played in international capitals more than Kenya's. This is because of the tenacity, determination, and the will of our athletes. I love football, but I love athletics even more. Akiaria hĩndĩ ya mahenya ma The Great Chepsait kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Wetangula nĩorĩtie bunge ya bũrũri ĩthukĩre mbeca makĩria kũrĩ rũhonge rwa mathako. Naomba wabunge wetu na kila mtu, hasa wabunge kule bungeni, allocate more resources to sports so that we can grow our talents. Wetangula oho nĩorĩtie mũingĩ ũnyite mbaru thirikari ya President William Ruto nĩguo kũmĩhotithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo. And we must support the government to ensure that Kenya lives to meet and fulfill the dream of our president from a third world country. First country. If we did it in 30 years, we can do it in even less. No doubt that our talents are boundless. Our talents have no boundary. Our talents are fathomless, and our talents will take us to where we must be. Atongoria angĩ arĩa mauma hamwe na Wetangula nĩ mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet, Gavana wa Uasin Gishu Jonathan B, Gavana wa Kakamega Fernandez Barasa gatagatĩ kangĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Shege. Nĩngatho Mubi wa Shege. Bodi ya mainjinia bũrũri-inĩ HBK rĩu nĩyandĩkithĩtie kwandĩkithagio gwa tabarĩra ciothe cia waki iria irathiĩ na mbere mũtambo-inĩ wa hamwe. Kana rĩandĩkithia rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ cia kũgĩa na nyũmba iramomorwo, rĩu makiuga atĩ mũtambo ũyũ nĩgũteithĩrĩria gũkũrana mainjinia arĩa matakinyanĩirie ikĩro. Mwandĩki Tũmbataro wa Mwangi na riboti makĩria. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe mainjinia kuma ituri itiganĩte bũrũri-inĩ, makĩria injinia za waki wa manyũmba, gĩikaro kĩrĩa gĩtumũrĩte werũ ndereti ya waki wa manyũmba na ũkinyanĩru na ikĩro iria ciagĩrĩire. Bodi ya engineers gũkũ bũrũri-inĩ ya Engineers Board of Kenya rĩu ĩkĩandĩkithia kwandĩkithagio gwa tabarĩra ciothe cia waki irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mũtambo wa kĩrĩu wa hamwe ũrĩa ũrĩkoragwo na maũndũ matiganĩte megiĩ mĩako ĩno yothe. When a private developer submits drawings to the county, there is no way, we don't have a vision, we don't have a view to that. So we want to come up with a portal called the Engineers Project Registration Portal, where engineers, before they take their drawings to the county, will have to register their projects and get a unique number. That is what will enable them then to open and submit their drawings to the county government. Kũringana na nyitemi, njĩra ĩno nĩ gũkorwo na ũhoti mũnene wa gũkũranaga waki ũrĩa ũrĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ rũhonge rwa kũramata waki rwa National Construction Authority na kũmenya tabarĩra iria itahĩtũkĩtio. If we find a non-engineer working, we refer them to the DCI because they are not supposed to practice engineering. If your design is being done by a consulting engineer, you are actually safe. And that is what we stand for, the excellency in what we do. We design for safety, we design for resilience, we design for longevity, so that at the end of the day, whatever infrastructure we give will last. Ningĩ mũkana no rutĩirwo mainjinia arĩa makoretwo magĩkinyanĩria waki ona matakinyanĩirie ikĩro, arĩa makuruhanĩtio na mĩako ĩrĩa ĩrakuo ĩtakinyanĩire na ĩrĩa kaingĩ ĩrigagĩrĩria na kũmomoka hathara na ikuũ. Register all the engineers in the country. That means we are the ones who do the testing to make sure that you meet the standards. When we register you, you give you a license to practice engineering. We have currently 28,000 engineers on our register, which is a big number. And it's a big investment by our country to have trained all those engineers. One of the things that the board is doing, and jointly with associations like ASECFL, is to ensure that we offer training so that engineers are able to transition. But even beyond that, there are a lot of attachment and internship opportunities that are being given to young engineers, even through ASECFL, to ensure that they get the opportunity
to practice and get the necessary experience to be able to transition. Haruni ya Kameme TV leto ni Bataru wa Mwagi. Riboti ya Bataru wa Mwagi ni tukwamba gwikiria nayo no ndugacenjie mutambo ni amu ndiracoka na magi maiki. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith, I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Kunyita ugeni o rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtamburũko wa mohoro. Kambuni ya wendia wa njohi ya Kenya Breweries nĩ iranyitanĩire na aikari a Ruiru gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu makimatara kunyua njohi na wĩigĩrĩrĩki. Oho kambuni ĩno nĩ ihunjĩtie cia Senator Keg makiuga ĩno nĩyo njohi ĩrĩa hĩtũkie handũ-inĩ ha kunyua njohi cia ibango. Mwena wa gwa Kairũ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũgithi wa kambuni ya ũthondeki na wendia wa njohi ya Kenya Breweries Limited ũrahũrĩirwo cabi, mũingĩ ũgĩthomithio bata wa kũnyua njohi na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki.
Urugamiriri wa kambuni ino unyitaniri na sesheni ya Kameme utariirie ukoretwo ukinyitanira na thirikari niguo gutigirira njohi iria irenderio muingi ni kinyanirie ikiro cia kuhuthika. Business as Kenya Breweries Limited, KBL and Senator, the commitment remains to keep providing a safe, reliable and affordable product that the consumers can buy and trust and enjoy, as I said, responsibly and after the end of the long day. The commitment by the business and especially a senator and at the front line of really driving that advocacy for safe, reliable beer. This is the commitment that we provide as a business and as a company. Wale wanauza ile pombe ile ya kuchanganyisha watu, wanapata mtu amelala kwa mtaro, unapata mtu ametoa ule usaa kwa mabua nini wapi, lakini senator is a real pure alcohol. Matariirie njohi muthemba wa Senator Keg ni teithiriirie kunyihia uhuthiri wa njohi cia ibango kuria meraniire guthie na mbere na guthondeka indo cia ikiro cia iguru. Senator was created in 2004 in partnership with the government as an alternative to illicit brew. So this continues to be the partnership and the ethos behind why Senator exists, and in partnership with the government, and that's why we want to provide safe alternative beer to our consumers across the country. Hamwe noguo moritie aria mehokeirwo njohi ino kwaga kwenderia andu matakinyitie miaka 18 guku ningi makiuria ahuthiri ayo kunywa na uigiririki na oho mundu ndakae kunywa njohi na atwarithie ngari. Some winners get a chance to nominate their community-based organization of choice, where they can then share part of their winnings to these communities, which impact farmers, impact other communities, and building projects, creating projects for empowering and improving the livelihoods of various communities. So it's also a chance, as a consumer is winning when they participate, for them to also extend their winning with the community, their livelihoods, and improve those that are around them or those that they know. Ngiribotera Kameme TV getwo Wambui wa Njuguna. Na iri ta njira imwe ya kugacithia miturire ya andu aria mari na mawathe matiganite, thirikari ni thingatitwo igire matura-ini niguo ihote kwandikithia andu aya ne mahe kandi ya mwanya. Itara ikitio ni kanitha wa ICK wa Emmanuel Kikuyu County-ini ya Kiambu, igongona ria gukungwira andu acio kuria riu mahotete guthurima na gukinyira makiria andu mari na mawathe 600. Makiria ma andu 600 mari na mawathe ngurani kuma Kikuyu, Kabete na matura maria marigiceirie ni mathurimitwo ni ataramu a ugima wa mwiri niguo kuhota kuheo kandi ya mwanya ya kumahotithia kwamukira motungata. Mubango ucio uri uhaririirio ni kanitha wa ACK Emmanuel Kikuyu ukirongoreria gukinyira andu aingi makiria aria makoretwo mahithitwo micii-ini kumana na wathe wao. Nelson Mugai niwe mutungatiri wa kanitha uyu. Kanitha ucio ugite thengia wa gutuga andu acio na irio na iheo ingi mambura-ini maya ma thiguku hari bata kumahotithia kwirugamirira niguo mahote kwimathira uboco wa o muthenya. Kuma mweri 3 Dithemba na kiumia giki giothe tukoretwo na andu acio makiyandikithia, tukimahe irio, tukimathomithia ona aria mamenyagirira andu acio nigetha mamenye kiene kia andu acio makoragwo na mawathe. Aria mahithaga andu mena mawathe makiria ciana, mundu aciara mwana wina wathe ndumuigaga ni kurogwo na gutiri kindu ta kurogwo, o mwana ni wa bata mbere ya maitho ma Ngai. Na tugike semina ya kwariria aciari acio mena ciana ina mawathe uhoro wigi kwenda ciana ciao na maundu maria mageragirira twaranirie tumaniririe. Ngai ni atuteithĩtie muthenya wa keri ni tuhotete ku access kuma ira ni tuhotete ku access andu 600. Wega wa kandi iyo ugikorwo nayo ona uhingure wira na mwana waku ni muremafu na ndarahota kuma nyumba, we ni ukuhota kuiga kioski-ini yaku na mundu wa thirikari ona angiuka mukanju agwitie marua umuonie kandi iria akwiraga wi sawa, tondu kandi irugameire mwana ora wi nyumba ni kumucarira musahiriria. Ni ikinya ritugiritio na njira nene ni aria magunikite guku aingi magitariria bata wa kandi iyo ya mwanya. Ni kumana na uguo othe marakaira thirikari gwitikira gwikinya matura-ini gucemania nao na kwandikithia nginya aria mahithitwo mari na wathe. Mwana ni arutwo, mundu wina wathe ni arutwo, oke yandikithie na yandikithia agie na kandi ino ni ekuhota kuruta wira, tondu andu aya ari kiria marenda ti kuheo. Ona ko nitukumahe mirengeti ino na irio ici cia thiguku na magutari, andu aya marenda ku empower, tika kumuhe mugate, muhe thamaki athie muhe tika kumuhe thamaki, muhe ndwano athie agatege thamaki yake. Andu aingi ni ahithe
na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũingĩra system-inĩ ya thirikari. Especially we work closely with National Council for Persons with Disability na ikundi cia andũ tofauti nĩguo andũ aya maingĩre system-inĩ ya thirikari nĩguo thirikari ihote kũmateithia. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Kũu nĩ kaunti ya Kiambu, rũreke rĩu ngũtware Rware. Ritana nĩ rĩkĩtio kũrĩ arũme magathiaga gũcekwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩguo makahotaga kũhũrana na mĩrimũ ĩno gatene. Nĩ ihoya rĩkĩtio hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ marĩhi kũrĩa Teto cukuru-inĩ wa Ihũrũrũ, na riboti ĩno ĩharĩirio nĩ mwandĩki witũ Edwin Bogwa. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ gĩcigo mbunge gĩa Teto nĩkuo magana ma aikari meyumĩrĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na watho hatarĩ marĩhi. Mĩhang'o ĩrĩa gũtabanĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Wadeto ũnyitanĩri-inĩ na honge ngũrani. Mĩbango itũ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yahotomire, SHA nĩ yagĩire na mathĩna, ona thibitarĩ citũ cikaga ndawa, nĩko kuona andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie na andũ aitũ. Waigua mũtwe ũgĩkũrĩa, waigua mwĩrĩ ndũrĩ sawa, ndũkambe kũmeria ndawa ũtathiĩte thibitarĩ, thiĩ ũthimwo. Thengia wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio gũthiĩ na mbere na kũgũmĩra gĩcigo gĩkĩ, kansa ya mũthiori nĩ yonekete kwĩyumĩria na njĩra nene, ritana rĩgĩkio kũrĩ arũme kwĩyumĩragia gũthũrimwo ũgima wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda. Tuwe kanya gaka twĩte na tuge athuri othe nĩ maumĩre metĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ. He thĩna ũmwe ũragia andũ, thĩna wa mũthiori, na by the moment arũme marathiĩ thibitarĩ wakorwo thĩna ũcio nĩ mũthiu na wakorwo harĩa kinyĩte treatment yakorwo difficult, tukehoya atĩ athuri metĩkĩre kumĩra na mathiĩ thibitarĩ. Makĩria ma ũguo ũnyitanĩri-inĩ na mawakiri, aikari nĩ magunĩkĩte na mataro ma watho na ũrĩa mangĩtuithania macira, gĩcigo gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ngucanio nyingĩ cia mĩgũnda. Tũrĩ na ĩrĩa twĩtaga free legal camp. Andũ aitũ mena macira ma mĩgũnda, atumia nĩ maraingatwo tondũ rĩngĩ mũthuri nĩ akuire nĩ aratunywo mũgũnda, andũ aitũ marĩ na macira ma mathirĩ na maũndũ mangĩ matiganĩte, ona twĩ na mawakiri kĩhĩri arĩa maramarĩria na makamateithia na makamonia njĩra. Ona tũrĩ na andũ marateithia kwarĩria andũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma meciria, ĩrĩa twĩtaga voluntary counseling services, mĩrimũ ya njĩra ya ũciari ya atumia, nyamũ icio cia pap smear, gũtirĩ maũndũ tũtarĩ namo. Igũrũ wa ũguo itua rĩa thirikari gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari ya Amerika ya makĩria ma ciringi bilioni 200 cia gũthaitĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtũngĩtio ũregani kuma kũrĩ anyiti itemi ngũrani magĩkĩrĩra nganja itua rĩrĩ na yaya gũkorwo arĩ njama hithanie. Mbere ya agreement icio isainwo, procedures ciairwo kwĩrio ikarehwo for what we call public participation, negatwarwo parliament ikadiscusswo either andũ othe a Kenya arĩa magwĩtĩkanĩra kana makũregana na agreement icio, views ciao itakwo into consideration. Ya thirikari itũ ya Kenya ũramati wĩgiĩ mbia, maũndũ megiĩ kũramata mbeca na maũndũ megiĩ ũigĩrĩrĩki na maũndũ megiĩ mĩbango ya gũtigĩra atĩ andũ aitũ othe nĩ mateithĩka. Niĩ ndĩrona ici mbeca tarĩ ikũbangĩrwo nĩ arũme. Rĩu thirikari ĩgĩthingatwo kũgacĩrithia motungata ma mũtaratara wa ũrigiti wa SHA makĩria arĩ kũhũthia mĩrĩhĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa. Igatho Edwin Bogwa. Mũtabania wa mathomo ma ciana mwena wa Kitengera Rael Cheruto nĩorĩtie aciari metheme ũhũthĩri wa thimũ mũkĩrũku. Akĩaria mwena wa Kitengera hĩndĩ ya kũhingũra thukuru wa ciana nini wa Kitengera Royal School, Cheruto nĩaugĩte ũhũthĩri wa thimũ nĩ ũtũmĩte aciari aingĩ matiganĩrie ciana ciao na makaga gũcirũga ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ-inĩ ũyũ director wa gĩthomo kuma kaunti ya Kajiado nĩaugĩte ithenya-inĩ rĩu rĩa gũkorwo na thimũ, aciari magĩrĩirwo gũkoragwo makĩaranĩria na ciana ciao nĩguo mataũkwo mathĩna marĩa iragerera. More than a formal event, it is the planting of a seed whose roots will nourish generations. As an African proverb reminds us, a tree grows strong from its root. And today, we strengthen the roots that will anchor the future of children of this county, Kajiado County. So today we gather here to affirm our shared commitment to nurturing learners who are not only academically capable, but ethically grounded, confident, and prepared to navigate an ever-changing world. I'm impressed with this investment. This facility is going to open this place in terms of development and even in employment. We have a problem in our schools nowadays.
Mambo ya simu, actually we are bringing up children globally. The world is changing, but some things are even disrupting the developmental stages of the children. Why I'm saying this is that parents, our young parents, you are so much committed to your phones, so much committed to your gadgets. You've forgotten our children. Remember our little children. They try to communicate, you don't answer them. So do not concentrate on the phone so much, you forget about the child. Ritana rĩu kũrĩ aciari nĩrĩo tũkwamba gũikĩria narĩo no nĩ ngũcokereria o rĩngĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Santima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Rĩrĩa tũranjia rũgendo rwa gũcaria mũgũnda ona nyũmba ya gũikara kana kũigithia, kaingĩ nĩ tũrigagwo thabarĩ ĩno ĩhana atĩa na nũ ũrabatara nĩguo akũnyite guoko kũhingia kĩroto gĩaku. Tabarĩra ĩno ĩrakũiyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makĩria gũkũmenyithania na ataaramu othe a waki. Na we ũrenda kwandandũra ũigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya nĩ gũtũma mũciĩ waku ũtuĩke kĩrorerwa. Nĩ ithuĩ namba ĩmwe kũhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, amu kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ. Nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra naniĩ tũgĩtambũrũkia mohoro maitũ. Mũrimũ wa kansa nĩ mũrimũ ũkoretwo hatĩrĩirie mĩciĩ mĩingĩ na makĩria kĩmũhuko. No kaunti-inĩ ya Nyandarua kana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arwaru a mũrimũ wa kansa rĩu moete mwerekera wa kũmanĩrĩria na njĩra ya gũthondeka gĩkundi gĩa kũmanĩrĩria rĩrĩa marakĩamũkĩra ũrigitani. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki Wainaina wa Kĩarie kuma kaunti. Mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthĩnia andũ aingĩ, kuona ĩtigaga bamĩrĩ nyingĩ hinyĩrĩkĩte kĩmũhuko. Thengia ya ũguo, mũndũ athimwo kana arĩ na mũrimũ ũyũ nĩ ahinyĩrĩkaga kĩmeciria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arwaru mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthondeka gĩkundi. Gĩkundi kĩrĩa monganaga kũaria maũndũ marĩa maragerera na magekĩra na hinya arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthia meciria. Niĩ nĩ ndamakire mũno, ndaigua ndĩna kansa tondũ njũĩ kansa nĩ kũraga yũragaga.
koguo nĩ ndamakire mũno na Dr. Kimani akĩnyũmĩrĩria mũno akĩnjĩra ndikamake na nĩ ngũbora. Mary Wairimu Munene nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mbara-inĩ ĩno mwaka wa 2023 akĩrwo arĩ na kansa ya njĩra ya ũciari, ũndũ ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wake. Na thutha wa kũrigitwo na kũrutwo nyũngũ ya mwana, ũmũthĩ Wairimu nĩ erũgamĩtie na gũtuĩka gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ arwaru arĩa angĩ kaunti-inĩ ĩno. Nĩ ndathire na ngĩkĩamba ngĩthimwo ithimi mũndũ nĩ egũthimwo ithimi nyingĩ mũno, ngĩcoka ngĩrwo nĩ ngũcinwo maita 55. Nĩ ndacinirwo maita 55, ngĩcoka ngĩrwo nĩ ngwĩkwo nyamũ ĩtagwo chemo, ndawa ĩrĩa ĩkĩragwo, ngĩkĩrwo chemo 6. Ngĩcoka ngĩrwo be ĩngĩ ĩtagwo radiotherapy, ĩyo mũndũ ekagwo 3. Anthony Muthie ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70 akoretwo nake arĩ na mũrimũ wa kansa ya mũthiori, ũrĩa thutha wa kũrigitwo rĩu atuĩkĩte kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ gĩkundi gĩkĩ. Mũrimũ ũcio ũtiakorirwo ndĩ prostate only, wambatire kuma prostate ũkĩthiĩ mũgongo, rĩu mũgongo nĩguo warĩ na thĩna biũ, koguo na njĩra mwanya ndikiuge gũkoma gwakwa ndiakomaga kandakuagwo kuma nja ngatwarwo nyumba, ngũkoma ngĩrutwo ngatwarwo nja na kũnyitĩtwo na nyitĩtwo mĩena ĩrĩ, mũndũ ũmwe mwena ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ, koguo nĩ kuonania mũrimũ ũcio ti mũrimũ mwega. Eunice Muthoni Mũrĩithi kuma itũũra-inĩ rĩa Gatwe nake kũrĩ arĩ na kansa ya nyondo, akiuga thabarĩ ya ũrigiti ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Mwaka wa 2016 nĩ ndathimirwo na ngĩrwo ndĩ na kansa, na mbere ya ndio nĩgetha thiĩ thibitarĩ, ndathire thibitarĩ nĩ ũndũ ti gũturwo ndaturagwo niĩ ona ndarĩ o mũgũnda, koguo ndebutabutia gĩthũri kana nyondo yakwa nĩ ndaiguire hena kalamu, na koguo ndaigua hena karamu ngĩoya ikinya ĩtĩgũcona Saturday, ngĩoya ikinya ngĩthiĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ akĩ-confirm karamu kau nĩ kagĩrĩirwo nĩ kuonwo makĩria. Aya makiuga nĩ makoretwo mageire rũgendo rũritũ rũrĩa rũmatigĩte matarĩ na mbeca, kuona ngarama ya kũrigita mũrimũ wa kansa ĩrĩ igũrũ makĩria. Arwaru aya makoretwo na gĩkundi kĩao kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rose Njogua arĩ we mũnini wa mũikari gĩtĩ akiuga tiga nĩ ũrĩa makoretwo makiumanĩrĩria, thabarĩ ĩno ĩngĩkoretwo ĩrĩ nditũ makĩria. Ithuĩ tũgĩũka gũkũ nĩ kũrĩra twarĩraga nĩ mũndũ onaga takuo we ũhoro ũcio ũtangĩhotekeka atĩ ndĩ na kansa na nĩ ngũhona, but now tondũ ona twarĩkia treatment Kenyatta nĩ twaheirwo ma clinic, kana ndaheirwo clinic ĩrĩa ndathiaga o mwaka ndakinyira handũ ngĩheo rũtha. Arĩa maroka me erũ magĩthondekwo nĩ tũhotaga kũmomĩrĩria na kũmera ona ithuĩ twarĩ rũgendo-inĩ oro rũu, na nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twamomĩrĩria nĩ tondũ nĩ mokaga makĩrĩraga mũno, nĩ mokaga magethikagĩra mũno, nĩ mokaga mena kĩeha kĩingĩ, no matũkora mona ũrĩa tũhana makona kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro na ona mena mwĩhoko. Rũgano rwa aya othe nĩ wĩira atĩ kansa nĩ ĩhonagwo, no kĩrĩa gĩkoretwo gĩcũngĩrĩria gĩkuũ nĩguo yana kũrwo nĩ mwĩhoko. Robert Karanja nĩ mũrigitani wa mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya, akiuga kũrĩ na bata mũnene andũ gũthũrimwo mũrimũ ũyũ tene nĩguo makarigitwo. Kũndũ gũkũ gwitũ nĩ twĩkaga screening ya breast cancer, twĩkaga screening ya cancer ya mũthiori na cancer ingĩ nyingĩ, no reke twarĩria breast mũno tondũ nĩyo nyingĩ mũno, almost 20% ya arwaru itũ nĩ ya breast cancer, na nĩ njona kũu nja kwĩna andũ matarĩ moka na nĩ arwaru, tondũ tũcemanagia na andũ na kwaga kwĩra huana no ũkamwĩra thiũke tu screen. Cancer ĩno ya breast screening nĩ kaũndũ kanini mũno, na weka screening ũgũthiĩ ũhũre mbica, wahũrwo mbica ũke tũrore mbica ũrĩa huana menye kũrĩa tũgũkũguide, na doesn't tukumaanisha korwo wĩna kaũndũ koru nyondo-inĩ nĩ cancer, koguo ndũgetigĩre wĩ kũu mũciĩ ũgĩciria atĩ tondũ nyondo yakwa ĩna kaũndũ ndigũthiĩ kũrotondere, tigĩra ũka tũkũrore tũkwĩre nĩkĩ tondũ to mũhaka ikorwo ĩ cancer, no korwo nĩ kaũndũ kangĩ kagĩthiĩ konwo nĩ surgeon karutwo na maũndũ maku magĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho Wainaina wa Kĩarie. Onjoria bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na gũthũka kwa rĩera rĩa wonjoria. Rĩu nĩ kũrũmĩrĩra makaya maya maroria thirikari ĩgerie kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mathiũ Ndung'u na riboti ĩno. Get a seat.
nĩ igongona rĩa gũtũgonjoria arĩa mekũranĩire honge-inĩ itiganĩte rĩrĩa rĩraharĩirio nĩ Dependable Brat na muoroto wa kũhe ngoga na gwĩkĩra hinya onjoria bũrũri-inĩ. Onjoria makĩgĩa na mweke wa kũmũrĩka ũrĩa mwaka ũkoretwo ũhana kĩwonjoria na kũringana na gũtikoretwo gwĩgũtheke mĩhuko-inĩ. Environment ĩrĩa ĩheanĩte reke njuge ĩngĩtũteithĩrĩria ithuĩ ta endia a mĩgũnda na njĩra hihi ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ya maũndũ marĩa marahutia ũhoro wa mĩgũnda, maũndũ macio no tũgĩkene mũno na reke njuge kiuga tondũ nĩ tũkoragwo na big brothers thĩinĩ wa national government na watho ũrĩa wĩ national government nĩguo wĩ igũrũ gũkĩra witũ wa county. Koguo kĩrĩa ingĩũria the national government mũno makĩria president witũ nĩ korwo no metĩkĩre kũrora ũhoro wa kũgũithagũithia magoti, tondũ magũithagũithia magoti gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena kambuni marathondeka mabati, andũ angĩ marahũthĩra mena manufacturing companies. Nĩguo gũteithia thirikari gũtura mĩeke ya mawĩra, kwarahũra ũtonga wa bũrũri na kwandandũra baita, onjoria mahinyĩrĩirie bata wa magoti kũnyihio. Ihinda-inĩ o rĩu MCA wa Kĩamũngi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro na mũmbunge wa Koinonoo na Diegon nĩ morĩtie atongoria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Kambuni itiganĩte nĩ iratugirwo na ngerenwa mwanya mwanya. Wauga nĩ gũkoretwo na challenges nyingĩ thĩinĩ wa sector ĩno ya industry ĩno ya ũkũria na waki, nĩ tondũ tũkoretwo na challenges nyingĩ, gũkorwo nĩ tũrakora indo nĩ ciambatĩrire bei makĩria, tũkaremwo nginya nĩ kũhota gũkinyanĩria production kũringana na ũrĩa ithuĩ tũngĩenda na ũrĩa tũngĩhotithia, tũgakorwo tondũ ĩno nĩ industry ĩkirĩtaga mawĩra, tũtirahota kũhe andũ mawĩra kũringana na ũrĩa tũngĩenda. Magoti marĩa mekĩtwo mũno kana magathĩkĩtwo maingĩ magathĩkĩirwo maũndũ megiĩ mĩgũnda, na wendi wa mĩgũnda nĩ ũkoretwo wĩ thĩ mũno bũrũri wa Kenya ta mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru, na aikari na igithia othe arĩa makoretwo makĩithia maũndũ megiĩ mĩgũnda, ũguo nĩ kuga agũri na endia makoretwo hingo makĩrĩra tondũ wa gũkorwo atĩ gũtirĩ na agũri maragũra, tondũ marũri marĩa maheanagwo tene bengi-inĩ marambia gũkorwo na interest rate nene mũno thĩinĩ wa ũhoro wa wĩgiĩ gũcokia kĩrĩa mũndũ aheo thĩinĩ wa bengi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u. Thutha wa ihinda iraya harĩa kũgiĩka matarĩ na taito, rĩu mũciĩ wa Akũrũ wathagana no ũhũmũke thutha wa gavana Anne Waigũrũ kuga maheo o taito. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho mũciĩ-inĩ ũyũ, gavana Waigũrũ augĩte kũrĩ na bata wa kũrũmbũiya andũ akũrũ gũkũ akĩhinyĩrĩria ciana kwaga gũtiganĩria akũrũ. Mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa Thagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo gavana Mũmbi Waigũrũ egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na gũtuga andũ akũrũ. No mũndũ mũkũrũ kithĩ toguo acokaga nathĩ. Waigũrũ ambĩrĩirie na gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũciĩ ũyũ, akiuga taito ya mũgũnda wao nĩ kũheanwo. Wameniomba wako na shida ingine ambayo ni title deed, kwa sababu unajua wazee ambao wanakaa huko hawana kwingine. Kwa hivyo kuna wale wamekufa, wakikufa kuna cemetery hapo nyuma mahali ambapo wanazikwa, na kumekuwa na shida ya title deed. Mimi nimepatiana hatua katika ofisi yangu, nikawaambia waamke asubuhi, wenye kuandika barua, wenye kusign, wenye kufanya wote wakuwe Monday asubuhi, na tukimaliza wiki title deed ya mji wa mzee wakuwa wamepewa, ndio wakuwe independent, waweze kupata usaidizi kwa wale ambao wanataka kuwasaidia, si ndio? Agĩtuga aciari aya Waigũrũ augĩte kũrĩ na bata mũnene wa kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ gũkũ akĩhinyĩrĩria ciana kwaga gũtiganĩria aciari na makĩria rĩrĩa makũra. Sisi tungeomba watu wa Kirinyaga kwanza na vijana wetu sana sana, tuangalie wazazi, tuangalie kina nyanya na babu, na tusaidie wazazi wetu, ndio mzigo wa watu wazee au wale ambao ni wazee upungue, si ndio? Na mumeambiwa ni baraka. Ogeda kirathimo. There is only one commandment with a promise in the Bible. Si ndio? Kwa Biblia yote ni commandment moja tu ambayo imeshikanishwa na nini? Na baraka. Na hiyo commandment inasema nini?
inasema honor your father so that you may live long in life in the land. Wengine wana Aya, kune kaunti ya Kirinyaga riu reke tuigire mathako. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. This December, the world runs to Valencia. From the heart of Spain comes one of the fastest races on earth. The Valencia Marathon returns this 7th of December, bringing together the finest athletes on the planet. Cisse Lemar, Samuel Fitwi, Amanao Petros, and in the women's race, a battle for glory led by champions. But all eyes, all hearts beat for one name. Perez Jepchirchir, Kenya's pride, taking on the globe in Valencia. Joined by fellow Kenyan champion, Jocelyn Jepkaske. Catch every stride, every heartbeat. It's not a real marathon without Kenya on the start line. Tuigira iharo-ini tumurike uria athaki matinda magika. Mathew Kipkoech na Dorcas Ndiema ni hotani ya mwaka uyu mahenya-ini ma gutua ng'ongo ma Chepsait maria matafanirio umuthi gicigo-ini ubunge gia Turbo county-ini ya Uasin Gishu. Mathew Kipkoech arikirie ihenya riri akihuthira ndagika 30 na sekondi 49 akirumirwo ni Cornelius Kipkosgei na Sami Kisa aria marikirie namba 2 mwena wa Nyarari. Dorcas Ndiema ahotire ihenya ria kilomita 10 akihũthĩra ndagĩka 35 na sekondi 44 mbere ya Brenda Chepchirchir na Faith Cherono. Ihenya-inĩ rĩa anake a thĩ wa mĩaka 20 Kevin Karian K niwe ũhotire, huku Joan Kipkurui akihota mwena wa airĩtu. Na train uko Eden under coach Peter B.
During the competition of the Great Jeff Saita Koli level cross country, this is the third edition of this competition, which is a world level event. We are really excited about what is happening. It has grown from when we started 3 years ago, and the fact that it is recognized internationally is making us really proud for what we are doing. Particularly of more interest is the kids athletics, starting from the ages of 5 to 7, and then from 8 to 9, and then 10 to 13, and then from now 14 to 15. We have seen the development of athletics through the programs that we had by Athletes Kenya. In the last several years, we have had an opportunity to engage with the schools, primary and so on. Aya, na rĩrĩ mũthako wa chess ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a bũrũri-inĩ. Aciari nĩ moretio gwĩtĩkagĩra ciana cio igathakaga makĩria rĩrĩ marĩ rũtha nĩguo mahote kwandandũka kĩmeciria. Itana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arutani a mũthako ũyũ hĩndĩ ya macindano ma athaki a bara-inĩ nene ya Thika marĩa marehete hamwe athaki 180. Nĩ hĩndĩ ya mĩthako ĩno aciari moretio gwĩtĩkĩra ciana ciao gũkuruhania mũthako-inĩ ũyũ ũkĩrĩkana nĩ wa mwanya makĩria guoka nĩ kũhingũra ciana meciria kũmahe ũhoti wa kũrũngĩrĩria kĩmathomo hamwe na umithio ũngĩ. Arĩa mahotanire nĩ mathukĩirwo ngũga itiganĩte hamwe nacio Midira. Arutani aya makiuga megũthiĩ na mbere na kwarahũra mũthako ũyũ matũra-inĩ. Michuano mingi zaidi imekusahii Wizara ya Elimu imesema kwamba kuanzia mwaka ujao mchezo huu wa chess ama sataranji ukipenda utakuwa kwa hiyo kalenda ya michezo ya mashule. Muno wa muthako uyu wa chess to other than kuona bia na guthukuma na muthako uyu ni hingura mundu meciria both adults kana mundu mugima na ciana na baro other than horo wa kuhingura meciria gutithia mwana concentrate gukorwo hau muciari na mwana waku niuga akoragwo wira wake no kurugaruga iguru guthie na kundu kungi no da concentrate even kirathi. This is one of the games ogimu enroll roto witu munene wauma wa mbere kugomithania ciana iria turenda cikurie mwiciririe mwega. Chess tugaga ni muthako wa gwiciria, ni muthako wa meciria, na nikio ciana icio rona ni cithomete. Tugaga chess ni kothi tondu ciana icio ciothe cigeragira syllabus kuringana na coaches ciao, ciana cigatwarwo through various the syllabus, na ni tuonete Tuthie mũbira-inĩ kũrĩa ateteri a rigi ya bũrũri ya SportPesa Kenya Police nĩ mabatĩrĩte nginyagia gacumbĩrĩ ka rigi ĩno thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao ĩmwe magĩthaka na Kariobangi Sharks kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex. Police rĩu matongoretie rigi ĩno na pointi 20, pointi ĩmwe mbere ya Gor Mahia. Ngucanio-inĩ ya mbere ya ũmũthĩ Shabana mahotire Bidco na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Gusii. Ngucanio ici igathiĩ na mbere rũciũ maitho mothe marĩ kũrĩ Mashemeji Derby gatagatĩ ka Gor Mahia na AFC Leopards kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Tulikuwa nayo, lakini saa zingine ukiangalia vile polisi wameishinda lazima pia umpe heko Abud. Abud Omar ndiye amedefine game na amedefine set piece. Hatuwezi sema labda kuna kuzuia kulikuwa kubaya. Saa zingine mfungaji amekuwa sawa kabisa. Lakini kwangu ni kuzidi labda kusukuma kabisa. Nina imani lazima ndafanya vyema. Nina imani kabisa wakati itafunguka itakuwa sawa. Very tough game, and Coach William is doing the job very well with the Sharks from 2016. And also with the national team as assistant coach, and also now as a present under 17 head coach of national team. And this 10 years behind, he was getting a lot of contribution for the Kenyan football. And as a present also, unfortunately today it was not, Aroko was not there due to injury. And this is it was a very tough game, and we know that it will be like that. On the end, we was better team for the one goal. And
Ogunego maudo maikaire iharo na rifotio ndiramenyithio niyo egotiriha gikujo gitu kia mutaburuko wa mohoro matha ithatu ni gatho kuri onyitanire nani ithaigima ria mohoro wi wa mwanya muno ni ndwa gwitekera tutirithanie rugendo-ine riu gugotiga moko-ine ma mugithi uria uguthie ukorwo ugitwerefwo ni DJ Karis na nie nyumagare jitagwo mwaura wa ndungura tumana nyabra wa mushathi ni wa metha ya utauri yana utuko mwega. Meme TV Muthegi wa Ruriri. This December, the world runs to Valencia. From the heart of Spain comes one of the fastest races on earth. The Valencia Marathon returns this 7th of December, bringing together the finest athletes on the planet. Cisse Lemar, Samuel Fitwi, Amanao Petros, and in the women's race, a battle for glory led by champions. But all eyes, all hearts beat for one name. Perez Jepchirchir, Kenya's pride, taking on the globe in Valencia. Joined by fellow Kenyan champion, Jocelyn Jepkaske. Catch every stride, every heartbeat. It's not a real marathon without Kenya on the start line. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha. Wegwatira skize tune one